Igoti-inĩ rĩa Naivasha, igoti namba 2, nĩkuo arutwo aya 9 arĩa manyitirwo kiumia kĩhĩtũku makinyĩtio magĩkuruhanio na ngero ya gũcina cukuru ũrĩa mathomagĩra wa Utumishi Girls, mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 16 na angĩ makĩria ma 70 kũgurara. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Abdilkadir Ramathan, rũhonge rwa ũthuthuria rũhiũkĩte kũũria igoti kũmahe thikũ ingĩ 30 cia gũithĩrania ũthuthuria wao na kũũria arutwo aya mathiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande itemi-inĩ rĩa kũmagirĩrĩria gũthoga ũira ũrĩa ũraharĩrio wa kũmang'ethera kuona cira ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie maitho ma mũingĩ na njĩra nene. Maũndũ marĩa magwetetwo harĩ kũũria mathiĩ na mbere gũikara rũmande nĩ ũgitĩri wao kuona mbica cia CCTV cia ũrĩa gwathire nĩ inyagĩtio mũno, ũhotekeku wao kũũrĩra mabũrũri ma na nja, na ũhotekeku wao kũingĩrana na ũira na kũũthoga, na kĩrĩro kĩa mũingĩ na makĩria kũrĩ arĩa ciana ciao ciahutirio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Pre-trial detention. Your Honor, as you may know, the prosecution does not require to prove all available compelling reasons to warrant a court of law to consider pre-trial detention. Your Honor, compelling reasons have been laid down by various decisions of superior courts. Mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arĩa mahutirio makĩongerera ũritũ wao harĩ gwĩtĩkanĩria na rũhonge rwa ũthuthuria makinyĩrĩte kĩhoto kĩa arĩa mahutĩtio. As we support the prayer for the granting of the 30 days hold, we also pray, Your Honor, that the victims, through their families, be made part of this investigation. No nao mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arutwo acio makĩng'ethanĩra na ihoya rĩu rĩa rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria. The absence or presence of a compelling reason very amply, Your Honor, we submit that the prosecution has not established a compelling reason. Utumishi is a school in Kenya with children from all over the country. Now, does the prosecution try to tell you that these children, if you release them, they are going to those separate homes? Look for the other children, convince them not to come and testify against them. It's ridiculous. Igoti rĩheanĩte nginyagia mĩaraho ya Wagatatũ kũrĩa rĩtanyĩtwo gũtua matua ma kana ekũĩrwo aya nĩ megũkorwo makĩrekererio na mbũndi na kana nĩ megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo rũmande rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na kana thikũ icio 30 nĩ igetĩkĩrio kũrĩ rũhonge rũu. We are certain now that with the children's office that they are in good hands, that there is no possibility of being held with others. Igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania Ramadhan nĩ rĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra arutwo aya kũmenyeka mũingĩ-inĩ ĩrĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro kũrutĩrwo mũkana wa kuonania mbica cia arutwo aya, igoti rĩkĩhingwo na kũhingĩrĩria mũingĩ nja cira ũgĩthiĩ na mbere na kũrũgamio kwa ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa cira ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.